Barabara ya kuma Karura ka Nyũngũ gũthiĩ Gaciĩ gũkinya mũhaka-inĩ wa Kiambu na Nairobi ĩkoretwo ĩrĩ kĩgio harĩ amĩhũthĩri na ona thutha wa makaya mao mathondekerwo makaga kũiguo, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte macarie njĩra cia gwĩteithia. Ũngĩrora kuma mwena wa Karura ũkĩte ũgereire haha matuka-inĩ Gaciĩ nginya haha ha Power, barabara ĩyo ĩihũire marima atĩ ona kuma haha handũ hangĩ kũrĩa ndagĩka ta 3 gũkinya nginya Karura nĩ ũkũnina ona ndagĩka 15 kana 20 nĩ marima marĩa mothe meho. Meyumĩrĩtie kĩroko kĩa ũmũthĩ gwĩthondekera barabara ĩno makĩhotha indo ciao nĩguo magerie kũnyihanyihia thĩna ũrĩa makoretwo makĩgerera. Na irima rĩrĩ nĩ rĩtũgiĩte kahinda kanene mũno tondũ kũringana na ũrĩa rĩhana nĩ rĩkoretwo rĩthiaga na mbere na kũrikĩra na hatirĩ mũndũ rĩu woka haha agatuĩka nĩ agũtũteithĩrĩria. Ta mũingĩ wa Kĩhara nĩ kuonania kuma haha ha Power kwambata ũguo barabara ĩno nginya gũthiĩ nginya Karura ĩtũrĩte ĩ marima na tũkageria kũruta mbia citũ rĩrĩa tũronire mũndũ wa gũtũteithia tũrakiuga atũteithie na nĩ arekire wega. Tũgakaya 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 nginya tũgakinya handũ rĩu tũkauga atĩrĩrĩ, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathĩnĩka makĩria ya arĩa tũrakaĩra rĩ, reke tũgerie tũnyitane twĩke o ũrĩa tũngĩhota. Na barabara nĩ twerĩirwo. Marauga ateti makoretwo makĩhũthĩra barabara ĩno harĩ kũhũra ũteti na thutha wa mathĩna maya kwĩhĩrĩria, wongerereku wa mĩtino ya barabara, mũhatĩkano wa ngari ikĩgeria gwĩthema marima na wĩkinaĩ ũkongerereka. Tondũ ona ngari haha nĩ ihainjakagĩrwo tũgatwarwo nginya Karura, tũgatwarwo nginya harĩa Kware, tũkahainjakĩrwo ho nĩ ũndũ wa barabara gũthũka tondũ ngari ndĩrĩ handũ ĩngĩũrĩra. Handũ haha nĩ tũtecekeire ho mĩaka mĩingĩ mũno tondũ tũtũrĩte tũhenetio tũgũthondekerwo, tũkona ithuĩ tũtirĩ na thirikari ya kaunti na nĩkĩo gĩtũmĩte twĩrutĩre ithuĩ tuge nĩ tũkuoya iciko na hũma tũke tũthondeke handũ haha tondũ haha ona he nyũmba ciho cithikĩtwo nĩ ndoro. Rĩu ũgakĩkora atĩrĩrĩ, andũ acio rĩrĩa moka na ngari ciao rĩ, maroka makĩhũraga marima, magĩkaga atĩa, magĩkaga atĩa, nginya makanjũria ĩkarĩ ũ mwathurire gũkũ Mĩrĩ, kamũtakoragwo na mũndũ mwathurire kũndũ kũrĩkũ. Moete ikinya rĩrĩ rĩrĩ rĩa kwamba gwĩteithia kwa ihinda inini, rĩu makĩhoya thirikari na rũhonge rwa barabara KURA kũmekĩrĩra barabara ĩno rami. Mũingĩ wa gũkũ Gaciĩ oro ũndũ ũmwe na ahũri biacara marutĩte indo ciao na makanyitanĩra na andũ a wendi mwega gũtigĩrĩra atĩ marima marĩa me barabara ĩno nĩ mathikwo na mahota kũruta mĩhang'o yao wega, metereire atĩ thirikari nĩ ĩgũthikĩrĩria, nĩ ĩkuona kĩrĩro kĩao, na to barabara ĩno no hamwe na barabara iria ingĩ i gĩcigo-inĩ gĩkĩ ikorwo igĩthondekwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.